O niguo gukuhianaga kaunti ya Bungoma thutha arugamiri a gavana wa Busia Ken Lusaka wa Jubilee na Alfred Kangati wa NASA kung'ethanira ria Kangati agutwaraga maratathi make kuri kamiti ya ithurano IEBC. Wataokota msiwaachilie, wataokota hiyo. Rĩrĩa maũndũ mathũkire borithi metwo nĩguo kũhoria ngahĩha icio, no mũrangĩri wa mũnini wa gavana kaunti ya Bungoma arathũkia rithathi ĩrĩa ĩrathire na kũraga mwonjoria wa mĩarĩro ũrĩa uma kĩbandĩ-inĩ gĩake. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrũgamire kwa ihinda rĩrĩa onjoria meyumĩririe nĩguo kũmenereria gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na ngwatanĩro ya NASA nĩamenereirie ngahĩha icio agĩthingata ang'etheri ake gũtabania kambeni cia thayũ. They obstructed us, they stoned our cars, and in fact we have had a very chaotic situation. That is not the way we should campaign. As a leader, he should know that he has a duty and responsibility to maintain peace. Ona gũkirwo borithi nĩ mahotire kũhoria ngahĩha icio na nĩ maratabania ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Maseria wa Wangũi.